Inooro TV. Mareto kwa haririirie kiriribe hwaini no aruto atandatu hari maigirite grade ya 10 thirikari ikiarira kumarutirwa micii mwako wa barabara ya Roni Mau Summit ni wajiririe thutha wa ciuria gutumuka. Now I want to thank God for this victory and all the victories we have had in the last 50 years, 55 years of struggle since 1971. President Muthura wa Uganda Yoweri Museveni kugathiriria uhotani wake. Mwana ucio handu ha gucoka cukuru na grade ira main grade ni njega tondu ni B plain ri kwina mweke wake wa gucokera just that subject nigetha a meet the dream ya gwika either clinical medicine kana gwika nursing. Na turi na riboti ya mwanya ya kuhanda kioneki ono gute KCSE. Kabesia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni gutikira kuntenia na ithuthini wa mutamburuko wa mohoro makiriribe ma hwaini mria andikito a mohoro matinda makimathia ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyuto na kimuteithiriria na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati gukinyagia riu gicunji kia 61 hari igana ni arutwo aria maratirihire mathomo ma junior secondary no matihotete kuingira gikiro-ini gia senior school guku thirikari ikiranira kweheria mihango yothe ya gutigirira gutiri murutwo ono mwe uteguthi na mbere na mathomo hamwe na maria thirikari iratanya gwika ni kuhungura nyumba kwa nyumba gwethana na arutwo aya kwariria aciari micamani-ini na ya muingi na oho kuheana uteithio wa kimbeca cia bithi kurere maumite micini mihinyireku. Wangari Maria wa Mwigana ni uratuhingurira na riboti ino. Kuringana na riboti ire rutitwo ni ministry ya ugitiri, muigana munene wa arutwo aria maratirihire mathomo gikiro-ini kia junior ni mahotete kuingira thukuru-ini cia senior. Gukinyiria riu arutwo matemeire 700,000 hari arutwo milioni 1.1 aria marerigiriirwo kuingira gikiro-ini gia senior niyo marikitie kuingira ari ni gicunji kia 61 hari igana. Thirikari yugite ikinya ria hau kabere ria kuongerera thiku ihinda ria woyani ni riratumire muigana uyu wongerereke riri woyani ucio wongereirwo mahinda nginya wa gatatu. Thirikari no iranire gutigirira woyani wa arutwo aya waingirana igana kwa igana gutari murutwo ona umwe ugutigirirwo ataingirite gikiro gia senior. Hamwe na maria thirikari ibangite gwika ni gutuma maabitha a githomo na utongoria wa matura kuhungura nyumba kwa nyumba matura-ini gwethana na arutwo aya na kuhetukira micemanio ya muingi ta baratha na guothe muingi urongana maabitha a thirikari megukorwo kuo kuhunjia bata wa arutwo guthie na mbere na mathomo. Na kuona kuri na makaya kuma kuri aciari aingi mawagi wa mbeca cia kurihira arutwo aya bithi, thirikari ikiranira gutangikira thina uyu na uheani wa basari kuhetukira igina cia ukuria ta NGCDF, igina cia thirikari cia kaunti na mibango ingi. Kungi mibango eno ya woyani wa arutwo irathi-ini cia senior iregucia ni undu wa arutwo amwe gucenjia thukuru kuona aingi matiiganirire na thukuru iria thirikari ya matumite. Gerifotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mwigana. Kuma irathiro nginyagia ithwiro ria bururi muhuro gatagati nginyagia rugongo o kuria wehugura uratungwo ni makaya kihiri maciari maremetwo ni kuingiria ciana ciao thukuru-ini cia senior ni gukorwo matiri na uhoti wa kuona mbeca cia kuriha bithi.
makaya maya ni undu uraiga thirikari-ini ya Kenya Kwanza matawa-ini amu magietha wathani umwe wa maundu maria merire muingi ni kugacirithia githomo na kuhuthia thogora niguo kuhe andu othe mweke wa gukinyaniria githomo. Wangui wa Mwangi no tuhaririirie riboti ino. Mihango-ini ya mwaho wa Kenya Kwanza kumatha utongoria wa bururi mwaka-ini wa 2022 giikaro-ini kiria matafanire na anyitite miruhonge-ini rwa githomo umwe wa maundu maria meranire gwika ni kuhuthia murigo wa thogora wa githomo. We also commit as the Kenya Kwanza fraternity that we will have a special service tariff for water, for electricity, for internet in all our learning institutions. Again, this will assist in making education affordable. Miaka itatu thutha ucio arutwo a mbere ya githomo gia CBE makiingira grade ya 10 inegene ria mbere riambiriirie kuiguika iguru ria marihi ma bithi maria ministry ya githomo yaheanite mitaratara-ini ya thukuru cia senior. Ministry ya githomo thutha ucio ni cokete kuhinyiriria ati marihi ma bithi meguthie na mbere o ta uria gukoretwo thirikari igithie na mbere kurugamirira ciringi 22,000 hari o murutwo. No na kuri ogwo gukinya ihinda ria arutwo kuingira thukuru ni kuiguikite kiriro kinene kuma ituri ngurani bururi-ini arutwo matari na mwihoko wa gutwarithia githomo kumana na wagi wa bithi. Kuna mtoto alifanya baba yake achiwezi sana, kuna watoto wengine university. Huyo mtoto msichana aliniambia yeye mwenyewe aone mwelekeo. Urito wa kiriro giki wiguikite ta mururumo thukuru-ini imwe iria thengia wa gukorwo na mwihoko wa kwamukira arutwo maumanitio na guikara macuthiriirio thome metereire arutwo mataroka. The grade 10 students have not reported, and this is the end of the week that they were supposed to have reported. Makaya maya ma ciari ni moereirwo ni anyitite miruhonge-ini rwa githomo thirikari ikihinyiririo yo ikinya ria na ihenya guthara cioneki cia ciana ici iria cionekete ta cierekeire gukububana. Twita arutani na mwana uria ukituri wa ciari no turaigua tugithuthika ngoro riria tukuigua hena ciana ihitukite no igakorwo itirathie thukuru ni undu wa gukorwo itari na mbeca. Na koguo kwina kaundu kagio ni gukorwo agikwo kahana ta affirmative action kuona ati undu uyu utirathie na mbere uguo ciana ciothe ni ciahota gukorwo igithie senior school. Kungikinya kuri murutwo utekuhota gutwarithia githomo giake ni undu wa wagi wa bithi ni undu wa kurutithia thirikari ya Kenya Kwanza Max gukiririkanwo ciiraniro ciao ciana hau kabere cia kugacirithia githomo bururi-ini riria mahoyaga utongoria kuona ona ni meraniire ati ni makagurira arutwo a thukuru cia kuinuka uniformu. Giribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwiri wa mundurume umwe ni wonekire utiganiire mwena wa Darugu gicugini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu gukirikana aroragirwo kundu kungi aracoka guteo mwena uyu. Aria meyoneire mwiri uyu maigite uma na nguraro cia rithathi na kuronekana ta arakururitio handu haraya akiherithio mbere oragitwo. Ndeto cia kwihokeka ciraiga mundurume uyu ni murutani muhuruku wira na kuri hindi athomithagia mwena wa Ngararia gukirikana utuku wa ira mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku mena mutumia wake maratharikirwo na kunyitwo migwate ni andu matoikaine marenja wa muci wao mwena wa Kihubo-ini na marakuo marieri. Arata a bamĩrĩ ĩno maigĩte mutumia wake ni aretagia arata ake mbeca ari rungu rwa aria maramanyitĩte mĩgwate. Ona gũtuĩka we ni acokire kuonekana ari mugima mwena wa Ruiru. Ndahunganga uhoro ndakĩigua kwao kũrĩa Gatanga Kĩhumbu-inĩ ni kwĩ mũndũ ũranjakĩirwo kũu na niwe ũmwe mena mutumia wake magĩkinya kwao mũciĩ kũrĩa moimĩte. Na kuma hau itura ni rianjiriirie gukiurura kuma magithie magikuo ni aria mamakuire na acoka kuonekana eguku nake mutumia to ngeigua egutetwo na gukuruiru uragitwo na njira ni ekuraga thakame ni toima muthece muhure rithathi githuri kana mwena wa githuri na maguru make moima ne kuyanite te gukururitio. Mwendo zake ni friend family. So bibi yake alinipigia kitu 11:40. Akaniuliza, Mary umelala? Nikamwambia akaniambia
nitumie 20k, na kama hauna umpigie mama mmoja umwambie kutumie unitumie muokoe maisha yangu. Nikamuuliza hani kwani uko wapi? Simu ikazimwa. Tuhoe thirikari thino wa section ino ukwero na incidences cia dumping ya bodies. Ino ni section ya Kware, na ugirora uguo ni urora gutire na manyumba na gutire na andu, na iki ni kisa gya keri. Last year towards the end kwari na mundu wa dumpito just around this area, na ino ni ya keri, na ukiona ni mwaka urambiriria. Na tugithii na mbere ni ati muingi wa Rironi Limuru ni ukenereire kwambiriria kwa waki wa barabara ya Rironi urorete Naikuru thutha wa President William Ruto kumerira ni gwakwo maraiga mareciragia no ciiraniro iria mamenyerete kwirirwo amu maundu mahanire ta marugama thutha wa waki wayo kurugurio ni President mieri ta iri mithiru. Jenga wa Wambui ni acerete muno ucio na riboti ino. Kwambĩrĩria Limuru County ya Nairobi. Turacemania na ikaria ya mehotorete gutheria mĩtĩ iria ĩ barabara itemi-inĩ rĩa kũhe njĩra kwararamio gwa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru. Mwena ũyũ ũngĩ maragita nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria wĩra wa kwenja, ũndũ ũrĩa aikari marauga matiretĩkia na maitho mao amu mĩhang'o ĩyo yahanite ta yarugama thutha wa President William Ruto kuruguria waki, na mahanite ta metikira kiu ni kimwe gia ciiraniro iria mamenyerete kwirirwo itegukinyanira. Maragita moka ri manirio ta wiki mo magithi tugitigiro turagita twiri hau ni tutumonda mondaga hau riu kuoguo turonaga ni horu, turonaga kakurathi atia turakuite ngoro, tuone maundu ni marugama o uguo, no riu Ngai ni aragiukire bara ni iragia njiri kurimwo, no riu ni thiete ndirabi kurimwo, no turakirigitwo ndi nako turakiugiria atiriri ringi ni undu wa mambura ni kio rarugamite, no riu to ni twakianjia mwaka mweru iti maundu meru bombo class. Ona kuhana uguo giki gikoretwo kiri kiroto kia makirima aikari aria mahuthagira barabara ya Rironi urorete Naikuru, makiuga kwararamio kwayo niguo kunina mitino ya barabara iria ininite mioyo ya makiri ma Akenya. Nina mitino ya bara uria koragwo mingi bara-ini ino ha ni horu ti ati ni hega, ni horu ngari ni iguthaga ni ciguthanaga haha kana ringi cikagutha mundu. Ona he muthenya ungi haha ha mundu wa nduthi waringirwo haha ni Nissan, na riu ni turakenio ni wira uyu tondu ni kunina mitino ya barabara. Handu hakoretwo he horu ni haha njira ya gicagi kuma Kamandura nginya haria uguo mangu haria munene haria President Ruto ari. Nĩ ngatho na riboti yo nĩ tũkwo tũkũrehera na njĩra nyandanduku wona cihanda wega thaa 3. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ President Yoweri Museveni aigĩte ũndũ ũrĩa agwĩkĩrĩra na njĩra nene ikereka-inĩ rĩa mũgwanja rĩa wathani wake nĩ kũnina ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikari a Uganda, ũndũ ũrĩa aigĩte ũkoretwo ũkĩhe mũng'ethanĩro wake mweke wa kũhaka andũ na mbeca itarĩ na kene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wake, Museveni nĩonekete kũnyũrũria mũng'ethanĩro akiuga magĩrĩire gũkenerera atĩ arũmĩrĩri ake othe matineyumĩria gũikia kura amu mangĩrũmĩrire mũng'ethanĩro nĩ ũngĩracambire na njĩra nene no thire. Kate Muthoni nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akirekereria ndũmĩrĩri yake thutha wa guthurwo gũtungata ikereka rĩa mũgwanja ta President wa Uganda, Yoweri Museveni ni acokeirie arũmĩrĩri ake ngatho kuria oho onekete kunyũrũria mũng'ethanĩro akiuga wĩna mũnyaka amwe arũmĩrĩri ake matineyumiria othe gũikia kura. Now I want to thank God for this victory and all the victories we have had in the last 55 years of struggle. The opposition were lucky because 10 million of my people did not turn up. They would have been embarrassed badly.
Museveni oho nionekete gukirira atongoria amwe a mung'ethaniro aria augite marabangite njama cia guthararia maumirira ma githurano kiu, undu uria augite uracungiriria borithi marathi andu 7 aria marageragia gucungiriria ngui ceceni-ini cia guikia kura. The plan everywhere was that where NUP is defeated, gangs with the pangas. You remember pangas? With the pangas should attack the polling station. And that's what they did. When Chivimba was defeated, they came with the pangas to attack the polling station and they were shot. 7 of them were shot dead there. Kuringana na Museveni hindi ya wathani wake wa miaka 40 ni ahotete kwambatira ikiro cia andu aingi bururi-ini ucio na nikio riu ikereka riri ria 7 agukorwo agikirira hari kuninukia uria ugumire gicunji kia 30 tu kia aikari a bururi ucio. In order to stabilize the country, we must end poverty in these homesteads. In this coming Sanje, we should have no compromise. All these homesteads, unless they don't want, they must have capacity to have income, give intandikwa to start generating money for their, so that they are not poor. Museveni oho ni oreti atongoria a dini ya bururi wa Uganda macarie njira cia kurungaria morite na makiria atongoria amwe a mung'ethaniro aria augite makoretwo makihuthirwo ni mabururi mangi niguo guthararia thayo wa Uganda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Negatho na rivoti ya Kate Muthoni ni gutunegereria ihumuka rito ria mbere tondu twikirie tugicokereria na tugucokereria mahoro mangi maingi na kogodo gatukura. Every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ehiwe muhuri wa biashara na ni uturite wiriirie guthie China. Riu ndugathinike ringi tondu Director Milka wa Bui Mwangi kuma Vimax Business Tours Limited ni akubangire thabari ya gugutwara China thikũ 14 mweri wa 3 tariki 2 nginya tariki 15 kuria agakuonia marima na factories ngurani cia kugura indo ciaku mucoke o guku bururi-ini. Kumenya maingi megie guthie China, nyitanira nake muthenya wa mwambiririo tariki 19 mweri uyu thaa 1:30 cia rucini oguku kwa Inooro TV. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Togora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndia nini rio na wiki ciganona. Sikaro de kureta gukora. Fahari Homes mena brought Juja farm offering ya 499,000. Go kufarade jaga muthiere kuhutha. Kwina mai thitiwa na mashukuru. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako.
With MyMobi, now you're in control. Wetageria na wone kana hari undu ungiririkana undu ungigutaithiriria ino modern ri ino ni ukuhe kuma kilo 15 cia ukimpiwa no uyu wakwega ukinyagi wihoke hinya wa Ngai tondu ona mbeca icio haya gucigira na itigũgũteithia ni akiria nari afio na utima kindu atigia Kada cia mwanya ni guthi na mbere na kuintanira hamwe na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitũ ni ati thirikari ya kaunti ya Murang'a ni nyitanire na kambuni ya Safaricom hari kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi na njira ya gũtabania urigiti utari marihi na toria Victor Kinothi aratariria urigiti uyu utabanitio riri ari mwaka umwe riu urathi kuma mubango wa urigiti wa kuhitukira njira ya mitambo hari murwaru aranagire na ndagitari na akarigitwo uria wetagwo ta telemedicine wa biridu ni thirikari ino rungu rwa gavana Irungu Kang'ata. Ni mwaka umwe muthiru kuma thirikari ya kaunti ya Murang'a yambĩrĩrie mũbango wa ũrigitani ũĩkaine ta telemedicine kũrĩa arwaru marigitagwo na njĩra ya kwaranĩria na arigitani me kũraya na kũrĩa marĩ na mĩtambo ya kompyuta. Mambura ma ũkũngũĩri mwaka ũyũ matabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa mũingĩ ũhetwo ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũthondekwo na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndawa iria ciekuo tondũ nĩ nyingĩ. Niĩ nyumire Kĩgumo tondũ nĩ njiguire kwĩna ũrigitani wa Kang'ata rĩu ndaigua bana nĩ ngũka nĩgetha tukirigitwo hamwe na andũ arĩa angĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nyitanĩire na kambuni ya Safaricom gũkinyanĩria motungata maya. Murang'a County are celebrating 1 year of telemedicine. At M-Pesa Foundation, telemedicine is actually one of the initiatives that we are also offering. And we are pleased that counties like Murang'a are taking advantage of bringing healthcare closer to the people by the use of telemedicine. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na ũrĩa ũthũrimĩte ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩtwarithĩtio na mbere nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Has reduced the huge queues at our clinics in Murang'a level 5 and ensured a higher life expectancy for people with chronic ailments like cancer, diabetes, high blood pressure, such. And today, therefore, we held a commemorative medical camp, and you can see almost 3,000 people came just to celebrate that 1 year of telemedicine. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩboi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nĩ ngatho na kũngĩ kuo nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aigĩte thirikari nĩ yarĩthia mĩbango ya gũtwara ũtungata wa ũheani wa ibandĩ na birth certificate matũũra-inĩ nĩguo andũ aingĩ magunĩke. Akĩaria hĩndĩ ya gũtongoria mũcemanio mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi, Murkomen nĩeteteire wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta akiuga umithio waguo nĩ ũronekana matũũra-inĩ. Nake mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot nĩanyũrũrĩtie arĩa mokĩrĩire thirikari na kwendia imwe cia kambuni ciao ta Safaricom. Negegure Ronald Kibie. Jana nimesikia mmoja wa rafiki zetu hao wa kisiasa, sana sana yule ambaye tulimfukuza, akiwaambia wenzake kwa opposition kwamba kiti ya rais haiwezi kupatikana kwa mahoteli, ati watoke wakutane na wananchi. Mimi nakubaliana naye, lakini ningemuongezea kidogo nimwambie pia hiyo kiti ya rais haipeani kwa mazishi. Kuja baka kwa wananchi basi. Waacha siasa ya kuzunguka kila mahali pale kuna mazishi, sasa unageuza ni mkutano ya kuongea fitina na uongo kuhusu rais. Kama wewe unaona uko na nguvu na uwezo ya kuongoza taifa la Kenya, zunguka Kenya mzima. Kuja baka hapa Nandi, tuambie ni mpango gani uko naye kuhusu maisha yetu. Tukisikia uko na mpango mzuri kushinda ile tunasikia, basi tutakusikia.
lakini isikuwe tu maneno ya kusema porojo hii ilikuwa hii hajafanyika. Na nikiwaangalia kama mmeanza kuporomoka kabla hamjapata serikali, nyinyi mtawezana na serikali kweli? Nyinyi ni watu wa mwezi. Tafadhali mjipange, mngojee 2032 wale watakuwa wamefika wawapeleke nyumbani sasa with finality. Hakuna siku nyinyi mtaongoza. Nyinyi mtake advantage ili kuhakikisha registration services imepelekwa closer. I have given directions to the ministry ya kwamba birth certificates ipelekwe kwa every corner penye kuna ID inakatwa. NRB offices are going to be used to dispense birth certificates across the country to make sure that birth certificates inapelekwa closer to the people of Kenya. Mambo ya IDs tutaregister wa Kenya wote, na tutahakikisha kwamba tumeleta teknolojia mpya yenye inasaidia wa Kenya kupata ID yake. Kila Mkenya anapata ID kwa siku 3 ili kwamba kila mmoja apate nafasi ya kujishughulisha na maisha yake, mambo ya SHA, mambo ya housing, they get government services. Na tukigira thiini wa riboti ya Keha ni ati ciana igiri cia tuhi twa miaka 13 na 14 ni turakuire hwai thutha wa gutobokerera demu-ini imwe iria yenjetwo ni ndurumo ya rũĩ rwa Gatara itura-ini ria Rukubu Kabete. Twana tutu turarikitie guthomithio kirira kia dini kanitha-ini wa Gatoreki wa King'ero, na niho mareciria guthi gwithambira na kunengera kamwe nguo na karia karacokire kwanirira aya mare muni kuma. Riu andu a itura riri marenda demu ino ya ndururumo gukorwo ikiriguo niguo ihote gukorwo ikirangirwo ni nyabara, na aria makorwo makingira kwirorera ururu wa handu hau magakorwo makirorwo. Miri ya tutu rutitwo ni athambiri a kwirutira na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya St. Teresa Kikuyu. Na ithuĩ tũrerirwo hena ciana cihatĩte handũ haha rĩ, nĩ tũrokire gũkĩenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, na nĩ tũrakĩng'ang'anire na nĩ tũrahotire kũruta ciana harĩa cirakĩrĩ. Habonekete ũgwati mĩaka mĩingĩ mũno, haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno, na tũrahoya ũrĩa hangĩthondekwo ũndũ ũyũ wehere niguo hatige gukonekana mitino iyo. Anake marambĩrĩria gũkĩingĩra, marakĩingĩra maĩ-inĩ, marambĩrĩria kuge haha tũramba tũraruta ũmwe ũcio mũnyinyi, ningĩ ũcio ũngĩ haha tũraruta ũcio ũngĩ, othe tũrakĩmaruta. Rĩu nĩ thirikari ĩtũrore, tondũ haha tũraga o andũ moka ageni maingĩra magathiĩ, o moka ageni maingĩra magathiĩ. Tũragicoka turoya mĩrĩ iratwarwo thĩinĩ wa St. Teresa nĩkuo ĩkomete, na family nĩ ĩragĩtamburire nĩ ciana ciao. Koguo nĩ twĩna kĩha kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa damu ĩno, tondũ yanakwĩra ciana nyingĩ mũno, no nĩ tũbangĩte na twĩna mkakati mwega wa kũiriga hau nĩgetha andũ matigage gũthiĩ, tondũ nĩ handũ hethi mũno na andũ no mathiaga kwĩtwara hau. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo aingĩ arĩa marĩkia kĩgeranio na kwamũkĩra maumĩrĩra mataratwarana na kothi iria marenda gwĩka mekoraga haceke, amwe magĩtiganĩria wendi wao na angĩ magakua ngoro. No wĩtĩkie kana ũrege, ũyũ tiguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ mũthia waku, kuona atĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa kanjũ ya igeranio ya NEC mũrutwo ena ũhoti wa gũthomera subject ĩrĩa agwĩte na akinyanĩrie kĩoneki gĩake. Mbũni wa Thuku nĩwe ũrenjera ici makĩria. Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũcemanĩtie na arutwo na arĩa mwĩhoko wa gũthomera kothi cia ũrigitani wakinyĩte mũthia, kuona atĩ manyitĩte grade itangĩmetĩkirie gũthomera ũrigiti kumana na kũgwa ithomo rĩa biology na chemistry. Faith Waithera na Praise Nyakio mũthĩ marakinyũkia makinya merũ mena gĩkeno kĩa mwanya, kuona atĩ rĩu nĩmetĩkĩrĩtio gũthomera kothi cia ũrigiti. Na thutha wa kũgĩa na gĩikaranio magatarĩria atĩ mũbango-inĩ wa bridging nĩguo mahũthĩrire kũhanda mathomo marĩa magwĩte kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. Kwa mũhiano Waithera mwaka-inĩ wa 2024 kĩgeranio-inĩ gĩake nĩanyitĩte D+ ithomo-inĩ rĩa biology, na ithomo-inĩ rĩa chemistry no thutha wa mũbango nĩiyũkĩtie grade ya B na B- mathomo-inĩ ma merĩ. Nilikuwa nataka kufanya course ya nursing, but biology na chemistry zikan let down, so nikakuwa recommended kufanya bridging na my aunt, ndo nikakuja Fortis. I had a D- in chemistry and a D+ in biology, and when I came to Fortis I studied and I improved from a D- in chemistry to a B-, from a D+ in biology to a B+.
ni undu uria wahanikire Praise Nyaki uria biology anyitite C- mwaka-ini wa 2024 no thutha wa ithomo-ini riri ni agite grade ya B+. Wakati mtihani ilitoka niliona juu nilikuwa high school, nilikuwa nataka kufanya nursing, pitia huyo rafiki ya mom ndio nikaambiwa kuna kitu inaitwa bridging. You can bridge, repeat the subject that you had failed. Yeah. Na magitariria marauga ati gaka ni kanya gacenjetie mubango mugima wa miturire yao, kuona ati ni magite mwihoko wa guthomera kothi cia urigiti, indi umuthe ni metikiritie onene kigweka uu. Nilifanya bridging, nika improve grade ya chemistry from a D- to a B-, grade ya biology from a D plane to a B plane, na hiyo imenisaidia sasa hii naweza fanya nursing course ndo nilikuwa nataka kufanya. Mathabu tamani mo Josephat Muthia kiria kiuga ati ari na itanya ria gucokera, no akioya kanya gaka na kunyita grade ya B iria muteithietie gukinyaniria kioneki giake. Ndari na option ingi no riu ni ndendete gwika nursing muno, so ngiopt hando ika course ingi ndaregire pio gwika course ingi no ngiopt gwika nursing uguo ngiuga no njokere ginya high school riu ni arutire wira wega na ngihota kuhituka juma biology ndagite C- kigia B+. Na kuringana na ataramu a mathomo marauga ati mubango ni uteithagia na njira nene kuhonokia mahinda na nduri goro, kuona ati murutwo no acoke thukuru na gwe makiria kana gwe subject iria angikorwo ekite wega mwaka-ini muhetũku. Arutwo bridging ni arutwo ringi mundu ugite a B plane na probably ni arenda gwika nursing, no agakorwo unit ta biology agite C- na the required grade ya gwika nursing in biology ni C plane, na ringi kana ni chemistry kana ni mathabu kana ni physics, tondu ni gukona option icio. So mwana ucio handu ha gucoka cukuru na grade iria main grade ni njega tondu ni B plane ri, kwina mweke wake wa gucokera just that subject nigetha a meet the dream ya gwika either clinical medicine kana gwika nursing. Riu arutwo magithingatwo gwikaga ona niguo kwaga kuragwo ni mwihoko mathomo-ini mao. Well, utegerete bridging na gucokera form 4, bridging is easier no to mwana eja wakanyaga kuthithia subject iria agwite atiomba gucokera subject cionthe, kwa we save on the side ya time mathajara mwana akuthoma no to concentrate na you give it more time so that akomba gukuruka kirio kiu agwite tondu ikio kibatarite kenda endelea na course iria bati kuthithia. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kabare Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho mũno makĩria Boni nĩ riboti ĩyo ya mwĩhoko. Twambe tũikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. New term, new goals, hakuna stress. Wazazi wanajua when it's back to school, Naivas always comes through. Everything they need, locked in. Variety, sorted. Prices that save in January, on point. Get up to 50% off on back to school essentials, uniforms, shoes, stationery, mattresses, and more. Start strong, save smart. Give your child a champion start to the school year. Naivas saves you money. We muciari kana murutwo uretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira arutwo itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio
gũcokerio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho na tukigira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ timu ya Murang'a Seals nĩ yabatĩrĩte nginyagia namba 5 rigi-inĩ ya KPL thutha wa kũgĩa na points 3 cia bata kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 2-1 igĩthaka mũciĩ-inĩ na Bidco United. Murang'a Seals ĩgĩire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 4 kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra kũrĩ Paul Osama, na ũtongoria ũyũ wateanĩirio nĩ Collins ũrĩa ũbungire Bidco ndagĩka-inĩ ya 55 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, gũkũ Seals ĩkĩgĩa na bao ya ũhotani ndagĩka-inĩ ya 87 kũhĩtũkĩra Jackson Imbika. Thutha wa maumĩrĩra maya, rĩu Murang'a Seals ĩna point 24 thutha wa ngucanio 17, nayo Bidco ĩna 15 na points 15 thutha wa ngucanio 17, ĩgĩthiĩ na mbere na kũng'etherwo nĩ ũgwati wa gũkorwo ĩgĩikũrũkio ngathĩ. Ukifunga bao alafu timu ishinde, kila mchezaji uishi kitu kama hiyo kusaidia timu. Naambia tu mafans wa expect more second leg. Game imekuwa fiti na vijana wameperform poa, but again kumekuwa na lapses in terms of concentration defensively, miscommunication between stopper and keeper, but ukiangalia ni the first game for the keeper. Kuna hiyo wasiwasi most of the time, but the good thing is that wame rise up, wameweza kushow character na waka come back na tukascore. Kũngina kuo timu ya Nigeria ĩrarĩkĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka ũyũ ĩrĩ namba 3 thutha wa kũhota timu ya Misri na bao 4-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na 4. Ngucanio ĩno ĩrakinyanirio gĩkĩro-inĩ kĩa mĩkwanjo ya makinya 12 thutha wa timu ici igĩrĩ kuma draw na kwaga gũbungana ndagĩka-inĩ 90. Maumĩrĩra maya marahinyanirie mũhotani gwetha njĩra ya penalty kũrĩa Misri marateire mĩkwanjo 2 gũkũ Nigeria magĩte ũmwe. Ngucanio ya finals ĩrathakwo ũmũthĩ mathaa-inĩ ma gatagatĩ-inĩ ga timu ya Senegal na timu ya Morocco. Moses Simon just strokes that into the back of the net. Nigeria are to thrash it as hard as he possibly can. Up against Wabali. Steers it comfortably. Is he edging? Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa 3 no ndagĩka-inĩ ĩno kahinda gatarĩ kũraya tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ gũkorwo gũkinyĩra 1-1. Niĩ njĩtagwo Wakarũ wa Nyũtũ mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, ndĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.